ari muthenya wa kumurika mwana wa Airĩtu na gwetha kihonia kia mathina maria mamung'etheire na gutwika muhinga hari gukinyaniria iroto ciake cia muturire. Atongoria kaunti-ini cia Kajiado na Narok maroria thirikari nene na cia kaunti cirutithia wira mawatho mothe maria mahitukitio makugitira ihoto cia mwana wa Airĩtu. For many years our young girls have been left to fight and fend for themselves, but to be able to see a fantastic place that has been put together by the brains of Nice Langete, it is a future that we want for all our girls. Ningependa kuambia county government pia waweze kuingia katika hali ya kuona kwamba vijana wetu wasiingia katika madawa ya kulevya, kufanya mambo ambayo yahusiani na kuweka programs ambayo inaweza saidia mtoto msichana na kijana pia. Atongoria aya arĩa maritie hindi ya ukungwiri wa Airĩtu 130 arĩa marikitie mathomo ma kothi citiganite cia moko maugite irua rĩa Airĩtu na kũhikithio marĩa nini ni mamwe ma maundu maria mathararĩtie gĩthomo kĩa Airĩtu. The Ministry of Education will come here and benchmark. There's no point of going out of the country. Just come to a nice place and you will see a place which is not only nice, but it sets a stage on really the step that as a country we should be taking to be able to improve the life and the standard of living of our people, and particularly the young girl. Airĩtu aya arĩa ni amwe arĩa mahonoketio kuuma irua na kũhikithio kĩa hinya mamũkĩrĩte mathomo maya kuuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Nice Langete augite njata ya mwana wa mũirĩtu rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi ithiĩte na mbere na gũcangarara na arĩ na mwĩhoko matuku megũka. Gũtirĩ mũirĩtu ona ũmwe ũkaumwo mweke wa gũkinyaniria iroto ciake na mithingi ya mitugo ya ũndũire. Na lazima pia tuwaimize wazazi wetu polepole ndio wajue madhara ambayo wasichana wanapata kwa sababu ya ndoa ya mapema, mimba za mapema na vile vile tohara. So kitu ingine pia wanafanya hapa ni computer and coding. Tunajua teknolojia vile ni muhimu. Tuko na lab yetu hapa ambayo imeipiwa na Safaricom Foundation ambapo tumeweza kuwapatia mafunzo ya computer so that pia wasiachwe nyuma kama wasichana wa Kimasai. Irua rĩa Airĩtu, ihiko cia tene na Airĩtu kuoha nda marĩa nini ni mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa Airĩtu na magatwĩka mũhĩnga harĩ gũkinyaniria gĩthomo kũrĩ Airĩtu. Na kũringana na ũthuthuria wa gĩkundi kĩa Global Citizen, ciana cia Airĩtu milioni 12 thĩ yothe iria irĩ thĩ wa mĩaka 18 nĩ ihikithĩtio, gũkũ milioni 130 mategũthiĩ thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.